mugeithie nyuothe eroreri rucini ruru rwa umuthe ni ngatho ndiracokia ni tondu wa ngai mwega gutwarahura ona agacoka agatuhe mihumo ino ni tuiti kawaida tukamenya ni ngai mwega ni tondu riria riothe mundu akomaga na akarahuka ni hinya wa ngai ukoragwo wikite uguo tukamenya kwina ingi matanokira angi ni monete mauru maingi no ngai ni atugitirite undu ucio ni ugaratuma tucokie ngatho Leo mahinda maya ma muthenya uyu wa muthe twa tukuhoya ngai nigetha ngai karanie na ithue mawira-ini maito mothe mawira maundu mothe ma biashara ma migunda okuria mundu magaraga ngai aromwika maundu mega na maundu mothe ngai thaitwa mutongorie njira-ini ciothe na ekogurite uria kiriracokerwo ni ngatho na hamaritwo njetagwo Mary Njoki wa Ng'ang'a na muri ukuona mu subscribe channel nini yakwa ya YouTube na njetagwo Mary Njoki Ng'ang'a.